Gatha shiamanya mwiroreri iliko nyita nila naithi omothe kore waka na kore ya ota mutugo tuka haani watu ukoroto edhikereri ya uge waku. Ya mwiroreri wito ohamwe nato gori ya matiganete ni watu ukoroto kimenyori ya maudu marathi na vere mene tiganete na makiria kore ya makauntine. Na omothe nyawa omothe ni to ukoroto ki tugetaba ginyagi ya maudu marahutia uto gori ya wafurori ohamwe na maudu matiganete marahutania na uhagura ni urio. Kore ya toge dhina bere woko furori ni wegi dereti ya kuhagura munini wa president. Na niwego umuthi togu wakorwo kiuga riria turaririo horo wa county ciothe 47 nicio ithondeka bururi wa Kenya kugu mwiro riyo umuthi itukwa tukirikira makirie na turare wigiririki wa bunge ici riria cirahagurana na turare mitaratara iri rumagirirwo tarucio niguo kwina kungania mawoni amakige mainie na kuhagura munini wa president rigathi wagacagwa kugu ni tukwa tukirira mitaratara eno niki kwina ndura igwa kiuga hihi ngathi gubangara ini na kibande toria tuikagia kura kana tugathi ku kana ni cece ni itiganite kana ni kundu kumwe ado ishigo shothe sha ubuge magiriro guthie na kana mutaratara uko ya thiku cigana icio ni ciuria andu mareuria kuria matura ini na ni imwe cia iria tukorwo tukigeria kuhutia muthenya wa umuthi uhamwe na guthathaura hihi maundu maria munini wa president ashukeiruo ni maundu mena muthingi wa kumuhagura na no wega no hoto gukorwo tukira maundu maya riria kurahagura no ni uronire kuria Kericho na kuo governor ni maramwirire maraigwa makiuga thecanja na gwathiuri ni mahutagia maundu ma ukinyaniria thiini wa county citu ni matuma ukinyaniria wage ukinyanira mauna maingi ni mutu gukorwo tukiaririria ni njitagwo ikuwa boci ide beredaya nyabe negere kit mwaro uyu abe atumenyithie uria bururi urakigariura ni mukona mbaya ready to kabira mohoro maito maitha riri to kwabiria na uhoro urahutania na direct to ya muthenya wa umuthi kuri amawoni mamwinge iguru ria direct ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua ni makoreto makiruto kumamie na itiganete ya furori kuri muthenya wa rucio tariki inya gwothe furorini niguo maoni mama akoro makiunganio county ni sho the 47 kuri na sheshani imwe tu iria ikagathiketo ya kungania mawoni maya mwangi wa maina ni na report ino makiria. Munini wa president akoretwa giteterithia athurirwo ni muingi na uwo no muhaka itemiria muingiru kuruhanio kungikinyanira atene ya kuhagurwo. Munini wa president akoretwa githingiriria no muingi ungi muinukia na ru muingi uri na mweke wa kuhe abuge mwerekera uria makarumirira jumayo kite ya tariki inya. Shikaro ishi gathaganio kwambiriria thaa igiri cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini kaunti-ini ciothe 47. Kaunti ni ya Nyandarua mwingi wa icigo cia ubunge ithano ugacemania horo-ini ya CDF tauni-ini ya Olkalau kuga kana ni ũrenda munini wa president Rigathi Gachagua ainũke kana aca. Abunge ana kuma Nyandarua arĩa nĩ kwenya thuku wa Kĩnangobu Michael Mũcira wa Old Jororok, George Gachagua wa Ndaragwa na mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gitau nĩ mekĩrĩte thaĩri ndereti ya kũhagũra munini wa president. No mũbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa na mũbunge wa Olkalau David Kĩaraho mararũgama na munini wa president Rigathi Gachagua. Kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa munini wa president oimĩte mũingĩ ũgacemania Nyeri Cultural Hall kũrekereria mũrũgamo wao. Abunge atandatũ nginya mũrũgamĩrĩri wa atumia Rehab Mũkami marenda munini wa president ainũke. Kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri no mũbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia utane kira kirore dereti ya kuinukia munini wa president Rigathi Gachagua. Kaunti ine ya Murang'a kure hakuhe atongoria othe mararugama na munini wa president Mwigi Ugachemania University ine wa Murang'a kure makarekereria maoni mao. Kaunti ine ino ya Murang'a mrugamiriri wa atumia Betty Maina mubuge wa kwa Murua Sabina Shege na Edwin Mogo ni omeharirie kuhagura munini wa president. Abunge atandatũ arĩa mareganĩte na ndereti ĩno kuma kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a matongoretio nĩ mũbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, mũbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, mũbunge wa Maragwa Mĩrĩ Maua Joseph Mũnyoro wa Kĩgumo, mũbunge wa Kandara Shege Njũgũna na mũbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi.
Na kuwa kauntine ya Kirinyaga irekoragwo na ishigo nyashia obuge mwigi ugashamani ya horine ya CDF ya kishigo kia obuge ya Kirinyaga Central. Tiga abuge gasho kigitare wa Kirinyaga Central na muruga meriri wa atumia Jerry Maina abuge ashwa gya tatuari ya nemiri maige Robert Gishimona George Kariu kini mahariri ya kuhagora amonini wa president. Kauntine ya Kiabu mwigi wa ishigo obuge ikumina igire ugashamani ya horine ya mwigi taunine ya Kiabu kishigo ine kia obuge ya Kiabu. Mwige ohetuwa mweke wako hea na muroga mwao kana ni orate kaniria na abuge ikumina umwe. Aria marada kuhino kia munini wa president kumago uko kauntine ya Kiabu. Uko na mwubuge wage dhoguri gathoni wa Moshoba. Na mwubuge wa Juja George Koibori marega nete na adereti ya kuhagora munini wa president. Thank you Mr. Speaker. Kiria kere gire iruane kuona orea mihango eno wegato rithio na bere. Na mwere kere orea mawoni mamu igimeko hea adereti eno. Dhudha ushio munini wa president erigiridwa gwekinya bugeine gwetetera we mwene kana kuhetukira mawakiri yake. Girifa utera Inoro TV retuare ya kwane Mwangi wa Maina. Mwangi Mwangi wa Maina ni ripoti. Tukithi nabere dereti yegie kuhaguro kwa munini wa president ni idhiete nabere kutumura mawoni gorani kuma kure mwigi wagi. Tarugi akatagati retana regeikio kure president William Ruto kuruga mia dereti eno. Natoria kama wa Mwangi arataririya abuge ni mwuretio gwekira wiroria maheto ni mwigi hadu hawe kuruhania na mutaratara utaraguna a Kenya. Dereti yegie kuhaguro kwa munini wa president regathi wa gashagwa ni onekete kuraraka mwige gitaruini kia gatagati ojoria thoko ini Asian Quarter town ini ya Nyeri makiigirira dereti eno regathi wa gashagwa dari wiki regathi wa gashagwa ni watumire tugira William Samoei Ruto na ni wega tuge ate idhue netu wadhoma na uri ya kwa dhina bere togo support regathi wa gashagwa ari deputy president kanona atari deputy president kariki yegie regathi eka kigato mokirirwo twaugo ao meka mane mothe mareka no mahutia rigathe ithuothe fara kaithuro ri ruito rwariirwo nu tondu ithue enyewe ni ithue tureria muthenya wa iran troni ri uria mundu gwitwo deputy president areko trona akieta ko impisho na andu aria maramuru kana aria maramuhura muno ni ruriri witu maruru mao magiakiririo makiriane president kwaga kugitira munini wake ona thengia wake we mwene gukorwo agereirio gaciraga kunyarirwo ni thirikari ya president wa tene Uhuru wa Kenyatta uge wao kinyitwo baruni atongoria county neno president ni wariganirwo ate gashagwa niwe watumire wone kura cia nye Mount Kenya twage kwira atiriri kiriko mea imeaga ciothe wehariria nawe cindano yaku ririko nitukite twa mathurire mathimaga turutire wira katwa maruti twa mathurire mathimaga kage wira wa imprisonment tutie twakirwa affordable housing iria twereirwo nitureirwo nyamu ingicia chefu tutiramenya nginya ne ndwi tukinyite handu tukaga mwerekeo tukari gukaitwa thurire thirikari ya mutheboriko nimuraturire muthenya wa Friday nereo mogoka public participation neto mwetere ile neto mwereli wane moko heo security na noto ulie ginya IG agehota goso ginya security ya naja moke mudhikirio ule idhwe wajikotoreda todo impeachment ya deputy president maune meshiri ya manyu noti meshiri ya maito mawoni nota maya katakatika ojori ya kauntini ya Muranga Korea buge atano katakatika mugwaja kuma goko marare gire gwekira irore shia omutaratara ini osio magetuwa ituare ya kuruga managasha guwa musuwado osio ni haramu todo hili ya toa dhuraga adwa ya marieri gutiari na formu ya Ruto na formu ya Gachagua formu ya Rimwe ugo mara ugati anga ni Ruto ni ahete Gachagua ni ahete jensi besa maumire fara ni dari fara na diari buhe besa ni mudu hadu ini Inoro TV kumatao nine anyiri jeta kama wa Mwangi. Thegio kama wa Mwangi ni ripoti. Tukithi na bere kumurika isho shigi uhagorani. Na ke governor wake Richo Eric Mutai. Ni ahagori tuwa gituro iniki unima MCA abuge ya kaunteo. Dhudha wa wiki ya kura dere tiria eriga kwa bekuwa ni MCA wasi gowet Kiprotich Rogon. Gatakati kama MCA Mirogwe na Namugwaja. Mirogwe tato ao ni omaikitie kura yako muhagora. Mama kihanika thegi ya waigoti kukorori rutete mihango eno. Leroga mete mihango eyo ni wugudhi na bere. Na tauria jega wa Wabui arata riria mamwe mamaria governor arathita gironi hamwe na utheri moru wa wafishi wanagi wakege na kiamwege o hamwe na ukeroku wa mitugo.
Nigikaro kiria ma MCA ya buge ya kaunte ya Kericho mabiririe na kuambika ndereti ya kuagura gavana wa Kericho Eric Mutai. Gikaro kiria gavana oyo atekinyetie agituma mawakiri ma kumurugamirira akiugasho keire njira thutha wa igoti kwamba kurugamia mihango ya kwaririo kwa ndereti eno. No buge ya kaunte ya Kericho ikiuga ina wiyathi wa gutafania mihango yayo itegwathwo ni ruhonge ruothe rwa igoti makiongerera ati ona watho ucio umakinyire uri mucerere. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government, the structure of the government, and undermine the integrity of the office and even the constitution itself. That when we received the report from Controller of Budget, it said that Kabiaga tea farm that is for over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving as a county was not even reported, so definitely zero returns. Mamwe mama hetia Maria Mutai ya Beiro ni uhudhari moru wa wafishi wanagi wa kege na kia mwige makihudhira muhano wa besha iria shia hudhairu wale ya mahu tirio ni mutino wa rodiani. Mr. Speaker, a money that was meant for the victim is being misappropriated, Mr. Speaker. Then when the whistleblower, Mr. Speaker, who happens to be the deputy governor, Mr. Speaker, blow the whistle with the TFC, Mr. Speaker, a committee was formed. We went to the bottom of that matter, Mr. Speaker. Then the county executive used now the public funds, used the money that was in emergency fund to pay for some of the victims. And it is shocking, Mr. Speaker, sir, that numerous complaints of the governor in the incidents of indecent and unnatural sexual behaviors by female young girls of Kericho County. Katakate kama MCA mirogwena na mguwaja. Mirogweta to na omwe ni umaiketie mutaija. Therefore, declare that the motion is passed and the governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, stands impeached. Now we call the assembly. Viva! Viva! Leo maitho mothe marorete buge ya Senate kuria speaker wa county ya Kericho erigirirwo kuandikira speaker wa Senate Amason Kingi uhoro wegie kuhagurwo kwa governor thiini wa thiku mugwanja ciukite kuria kuhagurwo gwake gugukinyanirio kana guteyanirio deretio yabikwo na ikirio kura. Griffith Reynoro TV jitagwo Jenga wababui. Nagi jaga boy ne reporti yo na mwerareri eyo no emwe igia reporti iria to koro tukiaria muthenya wa muthi deretio ya kuhaguro kwa governor wa Korea Kericho niguo tukikoro tukimenya kumana na haha ehihi ya guthie ku nitwe agiro guthie ku ria bunge ni ya Senate to koro tukiroa mutarata rocio uri okoragwo o hamwe na uigerereki wa bunge ya Senate guka ni mihango ino ya kuhagurana na ihinda rere ndenda guikia mwino uri unge kuri ikua niguo agikoragi tutariria mugeni uri ari nake na oho niguo to beredia dereti to ya muthenya wa umuthi ikuwa mwaroni waku agatha cia mwanya kiti ni wakorwo gitutwara wega na twathikiriria maundu maria maragithi na mbere no ma kuhagurana nio igitagwo impeachment na hoto wakorwo tukiwa ni tukorora mitaratara iyo ya kuhagurana uria thiaga na hoto korwo tukirora ni guthiaga atia kungigakinya mundu ni akuhagurwo na akenya mari na witikio na senate riria gwagikinya ati ni matigirwo uge wao wa muisho na rucio ni kuronganio mawoni ni tukorwo tukiurania no ugakorwo responsible kana mawoni maya monganio ri no ukamba kumoya makaroriyo ku na mitaratara iria ikarumirirwo no nigetha turikire makiria ni tukwirire o hau kabere turi na ageni theini wa studio aria megutaithia kurikira ndeto ino makiria na niguo gutwariria no ho gututaithiriria ringi kiurio ngienda makoma gucokeria twandikire kugerera 2 2 4 8 8 mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV oho hari ha Citizen Digital no tukoreho imwe kwa imwe nigetha tuaranirie na wakwa kiumbe ni ikuwa wabo shimheshimu adagita karibu sana ororete kamera eria ni uto tuko tukiaraniria abonga ithi mwiroreri no twire haria tukinyite kirima kihana atia thank you muno ikwa na Kate na ageni itu na eroreri othe Inoro TV jitago murithi wa dagita na ni thuretu kura kirimu kwa ward ta MCA ni Wanyeri County juge thini wa kirima adu matikenete ni udwa impeachment ilera thina mbere ya deputy president ni tondu adu marauga abunge matia merire mathia maka impeach deputy president
abunge maheiro igirikini andu are ma mathurire mathie makamatetere mathina mao na ikuwa bururi we na mathina maingi muno thaicio giri thiftari program ino rare hoya ya NHF to sha ndirira atuika ya guthina mbere jenzi are mathiete kuria kiharo matrimona mawira na machine ma maudu mari abunge mari magiko make discuss uhoro wa ku discuss uhoro wa ku impeach deputy president TIIIkari a Kenya matumire abunge no ngithikiriria duothe akure kimira kirima marauga abunge acio matitumitwo niyo na ni mametereire muthenya wa rucio mamwire ithio tutreda deputy president athie itondo no ngirora maudu maria mamwirite ekite makiugo horo wa tribalism furio we na tribalism na ku impeach deputy president kumanisha tribalism ne uthira makaugo horo wa corruption dressi ya deputy president inuka corruption yake yani atuika aguthira kwa hivyo gauga maudu macho ni null and void na ithwe ta dwa krima ta dwa Kenya tramerama shoke mesho keri mesho kethutha na mathime rute wiro ure matumiro ni andu a Kenya ni nabunge hihi no vego tare rimu irore rimu ira turikeire makeria ri riria kuragia na impeachment teno ri wajikunuwa waiketie kura niagirire gukorwa kihoyo rutha mbere wa matua makinyaneire either kuri account ini okone governor enda kuhagurwo kana okone ta national level ino deputy president ya rahagurwo juge riria twarehire katiba ito ya 2010 nia gire na kindu gitagwo people's power ati gutire decision ya bururi engikwo authority muikari wa Kenya na nikio ona impeachment motion ya reho motion kwina mutaratara leo ugite na uginye support on one third ya bugere meku na niguo mekite kwa ihinda riri no motion is do githi na mbere ku discusso angikorwo wa bunge matiguthie kuria a Kenya kana nimetikaneti nayo kama tikaneti nayo na nikio muthenya wa rucio county ciothe kwina public participation na nigweda kuria a Kenya othe haria marwa mathii maregane na bunge acio tondu wa bunge ari tariri matuikite gichonoko thini wa bururi uyu witu wa Kenya maundu maria mothe mareka ni maria marathi mugaru no ri andu a Kenya marenda nemwe riao iri no ya ku impeach deputy president kogwo iri ku ria nyiri twitayari ni tukurutithia form icio magi ku ihuria tutwarire andu photocopy na tumathomithio horo wa ku ihuria tondu ni tuwe na andu acio no maguka kuwekire public participation na nitukumoria moe maoni madu matigathi gutwara maoni maria mareciria magireere to nitwonete public participation hau kafere iryo just a formality andu magathi makari makari makauga matikwenda giki no yakinya kuria imakoya maundu maria mare marenda tukwenda kuuga bunge ya Kenya ige na uigiririki itikire kwaya a maoni ma Kenya tondu ni ndathikiriria andu marauga manogete ni siasa marenda marutiro wira tondu ni mathuranire ni tugukorwo tukirikira makiria nigetha turare ona okorwo niyo public participation niki ki umwingi ugathie gwika hihi ni maraerewa na ho ni tugukorwo tukirora maundu mareria marathie na mbere marahutia wajiku atia indi kwa ihinda riri mwiroreri jitikira nyambe thie mwina uri ungi wa studio gwi Kate Muthoni nigetha nake Kate atumenyithia aria enao o tukirikagira ndereti-ini ino Nege muno ikuwa mure hamwe na mure idhi dagita. Na kwa mwe noyo ge wa studio mwe rore rio na nede nageni. No mwe wage niya ya ni MCA waku makore ya molo kuni county ne ya Naikuru. Na ni eta guo Joseph Gware. Noshio, no we motok monini wa speaker wa buge ya county ya Naikuru. Na niwe the third deputy speaker kwa county ne ya Naikuru. Na oho, nitole na ajeri kahiga. Uria nake ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria kiamaini gia PNU ni tukorwo tukiaranirira nao niguo matuteithiririe guthathaura ndereti ino na tukianjiriria tukwanjiriria nawe MCA wa kuria Molo twanjiriria tuire kuria kwa nyuma undu mahuana atia Hamari twane Joseph Ngware nganga MCA wa Molo na deputy speaker wa Nakuru County Assembly ni juge uria Naikuru kuhana Naikuru thaici maundu ni marito todo adone matufogo ugite ni maundu mama koreto magikika mama kuhagura deputy president na tukauga maundu mani ta mareko opposite down todo liria abunge mareciririe guthii gwikira signatures icio matigirabite gwikoguo matambite guthii kwi wanjiku mamurie maoni macio maoni ma aria mama cagurire marauga atia ungithie kuruta gwito moro mubunge wa gwito ona thaici ugu ni akoretwa kiguo nginaguoya guka ground tondu agwito andu agwito kuria ground
marauga rigathi atiganwo arute wira wake na aona bunge matiacagurĩtwo atĩ mathiĩ makarutage wĩra ũcio wa kũruta wĩra kwa impeach. Koguo andũ mena matũkũya maingĩ mũno na nĩ maroria abunge mataneka decision yothe makamba magacoka ground makathikĩrĩria ground ũrĩa arauga maigua ground ĩrauga ũndũ fulani magabuata ũguo no magatigaga gũthiaga mũgarũ na ũrĩa ground ĩrauga. Thengio mũno. Ũcio nĩ MCA wakwa ũrĩa Molo na nĩ agĩkorwo akiuga atĩ andũ matiretĩkĩrania na ũrĩa abunge marekĩra. No tũririkani andũ nĩ ũcio nĩ ũmwe wa wĩra wa abunge kũrĩa mbunge-inĩ wa kũhagũrana kana kũhagũra deputy president. Nĩ wĩra wao, nĩ wĩyathi, nĩ kĩndũ menakĩo. No nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi ground andũ marauga atĩa. No rĩu ihinda-inĩ rĩtwaranĩrie na Jerry nake agĩtũtarĩrie andũ ethĩ marauga atĩa, Jerry? Thank you mũno. Wa mbere nĩ kuga atĩ ithuĩ ta andũ arĩa ethĩ twĩna kĩgirĩko kĩingĩ mũno tondũ handũ ha abunge makorwo makĩraise concerns iria ithuĩ twĩnacio ta bũrũri, education sector AICU, health sector AICU, maũndũ maingĩ maiganda citũme ICU, no marambire gwĩka siasa mbere. Ngĩkũririkania arĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, andũ acio gũtirĩ worũgamire akĩrũgama mbunge kwenda ku raise our concerns. Wanyita? No rĩu thaici nĩ ũndũ wa siasa, nĩ marenda twambe tuĩke kĩndũ gĩtagwo siasa cia no mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, superiority politics. Na ngwĩra ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũtirĩ na thĩna na mũndũ o wothe kũimpeachwo, no tũroria atĩrĩrĩ, was impeachment a priority? Nwanyita, impeachment ya deputy president nĩ gũtũcokeria gĩthomo harĩa kĩrarĩ, nĩ gũtũnyihanyihĩria cost ya health mũndũ athiĩ thibitarĩ, nĩ gũtũnyihanyihĩria maũndũ marĩa mangĩ ta taxes iria Kenyans marenda cinyihanyihio. So ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũraigua impeachment ndĩrarĩ a priority, na even if it was a priority nĩ mangĩrambirie na kutuge essential motion in senate. Macoke ningĩ makĩraise concerns okorwo nĩ indo iria maraigua deputy president ena ũtonga mũingĩ-rĩ, nĩ mangĩrambĩte kũraise concerns na EACC. Ningĩ njoke njũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mathĩna maya mothe ndĩmaramenya meho-rĩ, o enyewe ta mbunge-rĩ, are they ready twarĩkia impeachment ya deputy president tuma analyze in the same line turore properties iria bunge ya makwaite kumarira matwikire atongorie 2022 turore tongoria president we mwenyewe akwaite from 2022 kana tucoke back 2013 when he became the deputy president. You know, double standards stigikonisho twahuthira thini wa siasa cia Kenya ati inyu ni murenda kuigirira mundu ratirine no mutirenda inywe muhutio. It's a case of a pickpocket, it's a case of a robber wanting to victimize a pickpocketer. Ndungikorwo ati turambirira ati kurora mundu uria wiha aria deputy president na twina ma ni turaigua maundu maingi makihanika ningi angikorwo ni undu wa bata muno ri ngwiciria airport ito andani the ndani deal is a more priority in all these things. So public participation ire kwa rucio ni njega no ndina kiuria tiriri angikorwo bunge mena budget, because of course that comes a lot of cost. Mena budget ya gũthiĩ gũtũria ka to impeach deputy president ire maragire public participation ya gũtũria country da airport yedio maragire public participation ya gũtũria country da finance bill ikorwo ikithiri uria yathire when it was brought on the table. So for me it's very frustrating ati uge wa mbeũ njĩthĩ korwo nĩ ithuĩ tũrorio tũngĩrorio mathi ground meke public participation ya gũtũria atĩrĩrĩ university funding model ĩno rĩ nĩ ĩratũteithia ithuĩ ta youth tũtinona public participation when the funding model was brought. No rĩu angĩkorwo mwĩna mbeca cia gũthiĩ public participation maũndũ ma siasa no maũndũ marĩa fundamental harĩ wanjikũ wa kawaida mũtikwenda gwĩka public participation, mũtikwenda kũmaraise bunge, gũtirĩ bill ta ĩyo mũrathondeka, gũtirĩ mũndũ ũrenda kwarĩrĩria maũndũ marĩa twamũtũmire bunge mũkarute, no mũrenda twarĩrĩrie ũhoro wa impeachment ya deputy president on stance that if you look at them nĩ maũndũ mangĩsolve through other means without andũ gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa impeachment. Yes, thengio mũno Jerry. Na nĩ wagĩkorwo ũkiuga mbere atũthiĩte kwĩkua nĩ wakorwo ũkiuga atĩ maũndũ maya ti priority. No nyende mũtongoria Joseph agũkorwo ũgĩtwĩra hihi we nĩ ũrona ta ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna maũndũ maingaingĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo tiga tu ũhoro wa kũhagũra na oho ũteti ũyũ wĩyumĩrĩtie na kũhagũra gũkũ kwa mũnini wa president makĩria nĩ ũrona ta kũrahutia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩa thirikari-inĩ cia kaunti? Nĩ njuge thirikari nĩ ĩgĩcagũrwo nĩ yarĩ na manifesto na manifesto ndĩarĩ ũhoro wa kũimpeach deputy president ndĩarĩ pati ya manifesto. Nĩ marĩ na agenda na agenda iria marĩ nacio marĩ na agenda nyingĩ mũno cia kũrutĩra mwananchi wa kawaida wĩra.
koguo thaici ugu nimareka matiretumira priorities cia wega tondu hinyo cio muingi wonekanite magipushi horo wa impeachment koro hinyo cio maratumira kurehe services cikoro ci better kwe mwana inchi gwiciria mwana inchi no akoro agikena muno na njuge uhoro wa public participation nino irafa go gwikwo rucio otoguo ngugite public participation nino gu yafatie gwikwo mbere dirafati gwikwo thaici ugu mekirita signatures yafatie gwikwo mbere nigetha yekwo mbere wathi woria woko nita mbunge tu tawa gwito moro athi oria ndo gwake aigo matirenda gu support uhoro cio na akiaga tura signature yake yakuga ndo gwito moro ni marega no ndungithia tu wabe wikire signature ucoke uke uria ndo maoni mao ucio ni mugaro na ure maundu mafati gukorwo magithi ndogucoka hau tukiro korwo oho tukirora hihi ceceni imwe yakwa ya maoni county ni ni njiganu no mbere ya twaririe icio twambe turore kuria county ni ya Kiambu kuria Charles Gikunga Wakarioke handite Sheba ni gukorwo agiturehera uge wa aikari aku Kiambu Gikunga ndenda kukuria kiria atiriri bunge ya senate no ihokero ni ya Kenya wira uri ari wi mbere yayo uri niguo wa kuhagura atongoria aria marahagurwo ni muingi na bunge ya nene ya bururi undu wa mbere ni kujitagwo Njoroge wa Kenya njui muikari wa guku Gikuyu na wa mbere ugenda kugania ati bunge ni hetwo mahinya ni kativa makote kiruta wira ucio wa impeachment bunge ria ikuo ya senate ni kinyite handu igatuika tirahuthika ta chombo cha siasa kuhura siasa kuhoroteti handu ha kuruta wira na uigiririku wira utari na bias tungirora in terms of current impeachment ya deputy president hema undu gwiciria matatu maraumira undu wa mbere ni ati watho ndoroneka turarumiririka thina munene wi hau ni ati bunge ya senate uria tukoretwo tukiona na uria turona maundu magithie muno muno ndirakorwo ikirora maundu na drumeni uria yagiriirwo maundu maria irarora maundu na njira ya siasa na njira yote ti handu ha kurora maundu na uigiririku handu ha kurora maundu na uma waguo koguo twahu twakorwo twina wasi wasi kidogo okay niwe wina mwihoko na bunge ya senate ati ni gukorwo kiruta wira na uigiririki na mandate ire hetwo ni bunge na watho wa bururi thank you jitago kama u wa bio mwikari wa guku Kiambu na Limuru wa mbere tutire na bunge bunge itu ndiri na uigiririki ona munini ona hanini tondu ni tukoretwo tukiona uria makoretwo magikuwa wa mbere ni turonire speaker wa bunge no nene the national assembly na deputy wake makioya side ona motion utatwaritwo bunge koguo tugakorwo tukiona ona bunge no ingi nene ya senate hatire wigiririki wiho ona hanini na mundu uyu ni turona ni eguthie just because of biasness urenda kunjira bunge cieri ni kwatho irathwo wira uri kuruta tio mararuta wira na kuyendera bunge citu cietwikire gwathwo na mbeca mundu uyu Gikunga na ni tukoretwo tukiona riu mbunge kuria matiathire kuheo kuruta wira uria twa mahirwo ni muingi mararuta wira uria maraheo ni munene wa bururi na nikio turamona magithie micemanio guku mahoteli-ini micemanio iyo guthie guikara cikaro icio guko gu collect signatures icio maroya bunge ya bururi noguo senate kuhana okorwo gutire okorwo mundu ugwitwo munini wa president ndari na mbeca ndimwire direct okorwo ndari na mbeca cia kuhaka andu aya na ni araugire ndari na mbeca yanjie gukupaki nguo na boxi ni kuinuka arainuka tondu bunge ya senate onayo ni iguritwo na andu acio othe mahetwo manengeretwo mbeca niguo mainukie mundu ugwitwo deputy president bunge ici cirathie kuhitukia uthie kuruta mundu umwe kiumbe hena mbia cikurutwo umuthi kuma exchequer citwarwo o county abunge aya ni tu ni mekunengerwo mbia niguo mamobilize andu aria magathie kuu kuga ati mundu uyu ainuke mundu uyu ainuke but no in real sense no wona no mbia marathie makiendagirira kuhuthira uru handu ha ku address the real issues rokira hau koguo ucio niguo uge waku kuma gu county-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Negatho Charles Gikunga wa Kariuki no cio ni uge wa muikari wa Kiambu na tutana mba guthie mheshimwa ni gwada atwa betorore ndeto ige mainie na mitaratara ile ihuthagirwo niguo tukinyire mundu ni akuhagurwo no tutana mba kwehera hau ni twa betu coke ku county-ini ya Kiambu
Adoa sio makao makiarereri uhoro wa kindu gitagwo politics factor. Ati ni uteti urathakwo ti mitaratara iria yagirire irumireirwo. Na ni acoka akiuga uhoro wa money factor. Ti besha ni irathi uruka mihukoine. Nidira kuonete ukiaria kuria county ini ya Nyeri. Norauga abunge ni meka kaundu o karia gekirwo hindi ya finance bill. Na hindi ya finance bill no hari mubunge we yumiritie akauga ni kuria andu maraguthwa kanyamu. Riu ni ngiritwa kiigwa ni uteti. Haikarite atia. Rege ikuwa na juge oroshi ni wama ate abuge aitu uri mareka no uteti mareka na nigweda wabere nyambe juge utetio wabiririo orire to ile thirikari ya Kenya Kwanza ni tondu na president riria atwikire wa guthuru kuma hindira mathurirwo maturite me gari iguru magika uteti mathi hadu magakuwa abuge matwaranite na kogu riria rege mu buge ugithikiriria buge inge amount Kenya Marego watia ga rigathi gania meraga maga guthi nake hena kanara tef mararehe no kanara tef ka ukarehirwo tondu already ni monereirio kuma the head ati fururio no oteti kuma mathurwo nginya mareki na nikio tukinyita ko gondwe da kuga ona tukiblame ga abuge ona president we mwenyewe ni agikwaria tondu ona kwiragwo muthuri angiruta ciana ciake kunywa thigara ucoka kumachokera ini Nedena. Nikiro na ginya president ili rasetwo impeachment kuria kirisho kuria kungi iguthicithiete na ningi kuria senator ntwa igwire ma mubuga kuria ukabani yarehe such a motion ya ku discuss presidency to do presidency letra rehe na impeachment ni ya deputy president ne joru muno he fururi ungauga bungereria matuika mafuata atongoriao ukagena kindu itagu competition na competition hiyo dress iria niyo kinyita haha na uhoro wa ginya kugayania andu akrima tondu nikweragwa ati barathi no ginyeregwo maguru nigetha funda na yeke ata emekinyere gona da digital issue siasa ria athaku no abunge ya mathi kuria bunge wira wao mahadu wa guthikiriria ria ground irauga wira wao ni guthi kuheo mbeca nigetha mahetukie tariu ngirora ingine marabiri kuga ati matia signire and drone ne signature yao by the way kwa kiji ya tena nigetha kugia na turn of event to ingine marabiri kuyu meri makiandikagira ginya ikaria kwao makiuga ndira hari umwe muheshimu wa drone ile akiuga atiriri ati nie kuandikaga wako kana kuikia signature gwikira kirore ndiekirite nigetha hagure munini wa president ndekirite nigetha nyambe thikiriri uri aguguthie hado haha ne makana nigutukuira hakiri dress iria hario kindu gya kiumaga gwikira signature ngeciria nie tondu nitwe game iri githaka guthini wa assemblies na national assembly tondu maundu magithaka kuria county no mu magithaka kuria national assembly na ngwiciria gicoka githikiriria ground akaigwa ni kwa yuha agakirehe undu wa kuregana na dressiria gugikinya muthenya wa ruci hwaini abunge nge mauko magarurukite tondu mathurirwo ni muinge matiathurirwo ni president tondu rumu matwikite representative of the president and executive not representative of the Kenyan people noguniyo mandate yao kugukiwa ni siasa eno na tugakiuga president ni agikuruga myohoro uyu tondu angikorwo ni ma deputy president wake ni amuhitirie magirie guikara handu thi akimwire atige maundu tamaya nigetha bururi uthi na mbere tondu bururi uyu ni munene gukira ni individual ninge gakiuga muthuri ni ari kariko ikwe ugire muthuri ni ari ke kariko president no we mutwiri atiriri dageti kira ko humiliate deputy president toria a humiliate so ari deputy president then leu ore trona ni just the right opposite na ko gune try miza to kira president please etikira bururi uyu thi na mbere uri wagireere to the 5 years to implement manifesto itureteriria andu a Kenya ni tondu andu a Kenya matiri na interest na ku impeach deputy president tondu ni moyi maundu maciekirirwo no malice na maundu ma vadeta tondu hatiri na reason na nikio ungirora katiba yugite gross misconduct no ungirora indo iria aigereirwo arerwo ati ni corruption na ungirwo ni corruption na nduthikiririo ri ungetwira mundu ni corrupted na detwireirwo mundu angetweka corrupt about rwa EACC ugo ni foro witu katiba yugite EACC ile kamuthuthuria ikamutwara igotine
aka prove guilty hedio riu nwathie aheo impeachment tondu ni approve guilty no riu tureka the opposite tondu maundu maya mothe it is just pure politics na nikugayania kirima na nikionaga deputy president kaingi ni agweta kirima tondu nionaga haraihu na akamenya gwika undu karabangwo meziria makwa niguo mahana na igatumirwo gutwika ati ni mundu tribal tugesho kyetoryo hauno yakayega hemo na kyo waria kuria kiabu akwa kiga bunge ni ciatwikire ciakurumirira uria muciathi na niwe president na bunge ni agirire gukorwo ina wiathi uguo niguo kuri katiba ito ithondeketwo ina we kwina registrar kwina president that is executive na kwina maundu ma judiciary na those bodies yagi kuran independently ate nie tamo bunge uthuretwo tariu tuge county no goro itagwitikania exactly no ria governor rauga tondu ringitigwo wendi wa andu aria mathurire no riu retwonete ni twonete a compromised assembly ireko maundu gukenia president no tugakiona ni mbeca iria mahetwo riu turaigwa fununu ati mahetwo milioni 5 senate neka yo milioni 10 tutiwe no niguo kuragitwika tondu no githikiririe nginya hindi ya finance bill kurio mwaugire mahetu milioni 2 rungi doubt maundu macio na kwiragwo where there is smoke there is fire no giguo ka undu karitio hena uma hau so gwenda kuga leke abug aitu matwike awigiririki meke mawira mana matumirwo ni andu ara mamathurire tutireuga matiga ati ye president tondu niwe munene witu na niwe munene witu wake makia UDA no ni magi ona akikumwa advice na kumwa advice tikuga ni wathie mugaru na uria bururi wagi guthi na mbere nigetha tuhote guteithie mathina mari andu itu menamo na ni maingi muno andu itu ni kurira mararira mari gu ni kia bunge itu mareka tariu bunge thikiria bunge itu na mare mayetikira nginya guthi kuri kuona andu maroka mehithite tawagu itu kuria mathiroka na pro box na ngihota gukinya kuria tondu riu andu ni ma mukinjire muisho ni maudu maria areka maudu maria araria so tukakamaira it is not too late to change we can turn around na tutware bururi uyu haria wagirire gukia muthia ni getha tuthie mwena ucio ngi no akorwo ukiuga hihi motunga ta ma muingi ringi bunge matiraruta ringi mawira maria makirirwo ni muingi ma gugitungatira muingi no hakorwo hihi kwina intimidation yogakirwo wenda gita wona wakiuma haha wona weka 1 2 3 wegwa ku na maundu ma uthii wa nambere uriganirwo ni ukuremwo ni ku approach haria gugitia kanyamu ga gutungatira andu agwaku well dikiwe ka kuna intimidation no ni kindu kiria jwe voice of reason ni prevailaga agikorwo wina principles and one or do niguagrire digwesia no agiku overcome intimidation no rugame na uma no ria kwagrire na ungirugama na uma gutire kindu kigitwika ga ku intimidate ogwo abuge matigato excuses to do ni tuonete finance bill trona odo maudu mare maudu mothe mareka mugaru no ria andu aria mamathurire mangiciria na mangirire gwika no kuona mareka me kindu kimwe kogwo ni andu whipped na ritu akirigo ka ni besa baketo kana ni ke kana ni maitho ma kihingiro ritu ciramenya ritu no mahoirwo ri ucio ni mashimu amore ithi dagita kuma kuria ni kirimukuyu kuria kirimukuyu mathira kirimukuyu mathira ni tugucokereria ni getha turikire mangi maingi makiria to no turirora mitaratara ino ya kuhagura mundu uyu hari ngeragira ni getha tukinye to hagura governor to hagura deputy president mundu wothe hagura guthiaga atia ndi bereda yajitikiria to be tuthikuria kwi an gige arajira hurite kambi mwena wa kijafi atwire woni wa muikari wa kijafi naguo ni uri kwa ngige angikoni uranyamukira mwaro naguo ni waku thank you muno ikuwa waboshi uranyamukira wega muno kuma haha kejafi kana farafara ine nene ya kuma kejafi kana kuma na Nairobi guthie mwena wa Naivasha na dena aikari aitora rere kana andu aria ndacemania nao aku biashara na nime gukorwo magitwira woni wao wege maine na direct ya muthenya wa umuthi ya niki kigiragia motungata ma thirikari ya county marege gukinyanira na imwe kwa imwe twambiririe na muthuri uri haha utwambiririe maritwa maku no twire kuringana nawe ri niki kirahinga motungata ma county gukinyanira amarito makwa jetagwo kariuki
na demo ruho ruwa biashara thini wa Kiambu County ile mama kero kera kera agiria delivery ya county kinyanira na jerere yafatie na wabere ni ko direithio bia ni national government bia sio sio across track on the time no re budget ayo karu gira kwina delay more than 3 months matare maamukira bia kuma kwa national government odosi yoge ni sana se serious ya ngai county ukoro ikireme ni thini wa thini wa national government karu okay the ministry ya bia ke yo bia ni ke no no of course he have ni a county government ukari go be sisi iga go thini wa national government ni na se fatia tu di benu adiktari si siare for 5 na for 6 the study she gets you the same county government odo waro ta agriculture the same waro na nakoro ni mai ke national government ni okora ye kama dem to re ne gere bia county county semenye ore akore aga se ko the first priority ko ifo go ni go na odo si okene corruption. There is a lot of corruption in the county government. No akora na bia tarigu ko ko hane haro ta go bia the bia se je se fatie ku yo ikinya the county government siratinya less than that besa ni gene ile yore rajera rigu gona maudu masio magiroro tarima mu ma maudu mari ma getuma thirikari si county ikoro ge perform wega mini rese ge ko se kinayo bia si akuma na so government on the time. Thank you muno mu ikari uge utuhe twambiriri mari twa maku no twire mawoni maku mari maratuma motu data mage gukinyanira amare twa jita gukuta no county government irare ga ukiro ne bia nduko ara bara ayo mawira ba ukuruga ni dare maratwa na ndu ao sika gukinya bakara ni rajira kugo tokete kiryo na iti tuone ivenjare muwe tuone kanyo na iti ni tokuona tikuro. Thank you muno ikuwa waboshi eyo no direct kana macio no mawoni ma muikari wa guku na guku ni muhakaini wa kaunti ya Kiambu ndo mwana kaunti ya Naikuru na guthie na mbere na gukumathira mawoni mage makiria no Kenya mukira kuma guku muhakaini wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru itora inere ya Kejafi nie jetago ani gige wa nyamu. Thank you muno anini gotuhe uge wa ikari amwenosho. Na toke di nabere na adere tito mwenye wa umothe. Toko di nabere kurani ya ehihi. Deda muto gurea waku makurea molo wakoro wakitu tariria. Ehihi we kurigana na weure rona. Nito wakoro toki uwa dagita kiugati. Mutaratara uyu wode kana uyu wa adere tino yanku wakura munini wa president. Uyu ni uteti ura utogoria. We kurigana na we uge wakue. Urona kurathi ate ne odo okinya neire ure ya kwagirire kana ni uteti urahuthiro na oho thitango iria igathikirwo munini wa president kana iria are kuwo corona cio ni ire na muthingi wa kurugama kuri igoti ni angithi gutetia uhoro cio ni ngoda kuwo kwina itheru rena na muno rirekika tondu maundu ma mothe mahota kurehe maundu matari mega tondu ndarora ni nyumete Rift Valley na ni nyumete Nakuru County na ngiuga Nakuru County na mena kundu cosmopolitan kwina gikuyu na kwina kalejini president mokire na deputy president kuhoya giti mehamwe na thaici toigua ati president da chino gra push horo wa deputy president atuke impeached hena repercussions hema udumagikika magito matoge thayo wa bururi ni deda kuga thayo wa bururi wifata ona gukira maundu ma mangi mothe interest ya bururi ni ya fata president akoro we thein wa institution ya presidency na deputy president ona kethein wa maundu macio guo otore mutongoria MCA auga ni ngiuga president na deputy president maikarethi maranirie maundu mare mahitaniire akore kunge magikoro mahitanitie matiga gukoro me personal moe bururi makoro me na interest ya bururi thein wao makoro me na interest ya bururi thein wao ona processes issue the shirekika shirugamio twabie gwaka bururi tondu kire gia fata ni gwaka bururi na kumenyerera thayu wa bururi na ndi ndirauguo guo tondu anakorwo ngereire maundu ini maingi mana korwo makihinga maundu maingi muno ni tondu wa kwaga thayu wa bururi njuge thayu wa bururi ni gwa fata gukira maundu ma mangi mothe marekika ma mangi mothe no makorwo ni tampiara shirekika na njuge ona maundu macio mothe deputy president yaretwo ni ekite kayara gikiri urimwe kuratu ikateru eko rimwe thaicio mahitania tena president guru akoromod ba mothe ni ekite okoni utonga wake na ni augire
ona tuikire deputy president ahairo kanya kwa gutuka deputy president niko ni na resources cha gutithiriria president kuhoya gitikiu ya president wa Kenya Mhm. Na torio hau shigie dereti yo. Nitonete andu amwe ohamwe na atongoria amwe makionania kwaga wigirireki na giturua ya speaker wa bururi na tondu ayo kire deputy speaker kuria county ni ya Naikuru. Ehi no tutaririe uria turakorwo tukiona speaker wa bunge ya bururi ohamwe na munini wake magithie kinganga-ini na kuga ati twetereire dereti ino ikinye ni ithwe tukamihitukia ni ithwe tugakorwo mbere kumitukia. Ucio ni undu wagirire kiwatho. Ni magirire kuoya mweno mwe kana kuonania kwenderera mweno mwe urigiturwa-ini kiu kia speaker kana munini wa speaker nituge speaker Wetangula na Boss Sholei deputy speaker ni marahitirie tondu batie guthi kuyanika mbere ya muingi wonanie mweno uri uri utabete guthikiriria uri case ya tuika prosecuted kuda thaini wa bunge speaker batie ukorwa impartial na nikionaga na speakers ingi macagoro gutanie tukorwa turi andu very silent ona tutiragia muno tondu we wira waku wikurea bunge ni kurehe sanity kuiguithania andu kana gutuithania andu memwe na uria na memwe na uyu riu ngikorwo ni warugoma ona ciro tarehetwo na nouga wi mwena uyu ni kuonania aria memwe na uri ungi matigakorwo na kihoto koguo iyo no rupu uri ingi marakretire ee kana ni by design but it is just a kwa ikinyare uria speaker kwaria kana kwiyumiria kinganga-ini no ari cungereria ati direct ino yothe ikorwo giteyanirio mare kihoro wa bunge national parliament meguthie senate na kuma senate kugate ni muisho no guthio igotine kungithio igotine deputy president auge speaker uyu ni augite mbere ona ciro tanareho bunge riu kuna igotire gutua to the favor ya deputy president Okay. Thank you muno. Rugeri 900 tutari ihihi uria maundu maronekana. Tando ethi ni muiganire tondu ona ndu umwe ndironje munini wa president akirwa tini ekenia hititie ni undu wakwirekana ati ni umwe waria mafandaga mirurungano iria ya Gen Z na ni wakoretwo hau kiaria muno wigi mirurungano na maundu maria andu ethi makoretwo makiona. Ihihi uge waku wigi uhoro ucio no uria thirikari iratwarithia na mbere maundu ma ni atia. Nyabe juge uhoro wa kuhaguro kwa deputy president akikoni uhoro wa gufund maandamano ri mayo ni gukuro thaici matureheire impeachment ya uria wa minister wa interior niwe kithire kindiki tondu mundu ucio niwe wari kuwa kirugamirira ciana icito iria cioragirwo farafara ni thigari andu a media ria marathagu a lot of brutality that happened during demonstrations na juge atiriri agikoro fiu bunge na nere na wigiririkire interior cio angire impeached aya uri onge wa agriculture uri watureheire fake fertilizer when he was in that office he should also be impeached so agikoro maundu maria marahutia wanjiku mutiko impeach ri then urenda ithwe ta wanjiku tuguthikiriria nikio gitwa niwenda ku impeach mundu ni undu wakuga ni afandaga maandamano ninge hinde yo ya maandamano dina ma DCI ni mekire investigations agikoro ni mari na uma wa ndito icio ri ni angiagirirwo gwake ni DCI kana atwaro igoti ni tari angimatoragwo magotini njuge atiriri if anybody is related to demonstrations funding first of all is it a crime to fund demonstrations we need to go on that no anyita agikoro demonstrations this is really peaceful e mudo kongurira mai kana ngurira ithio the street ni gauge direnda farafara ngania yako kana direnda besa isi sitwaro department you know direnda sitwaro enwe ngiri is it a crime to fund demonstrations in that aspect I koro ti odo mama reyirira deputy president ni digwe shiria he was part and parcel of that and even if he was magiro ni kwabiria na ruhongero wa DCI kumuthuthuria maturehere report wakere ngwire atiriri angikorwo igoti riri ria parliament haria tona speaker e farafara na deputy wake magitwira kwanza Gladys Sholei was holding a fimbo no anyita in I think tutigikorwo in future nitokwenda ku seal those loopholes gitigia speaker wa senate kana wa parliament ekayo ni ukoroke gete professional tigete kia muteti tondu the moment mudu aumira farafara mucio ni tariroka akinyitete gifoko agikania deputy president ri na mudu ucio niwe ukareherwo maratathi makugo horo wa mucio ni no ri kwena there is no honesty in that case tondu wariri mudu uyu already we know which side mudu uyu ari ningeto igite kigia speaker ri kiyagwo mudu uyu wiguine muno na kiama kiya githirikari-ini kana mudu uri we close muno na munene wa president at certain ruling time koguo ri in future ni tugufatara abuge so bamoke buge
nigetha loopholes ta icio ri makauga gitegia speaker nikiagiwa no ukoro gikiamendwo gikinyirira ati gitiki unigiti professional ta dagitari kana wakiri ati mundu ucio na wigerereki professionally dari na political affiliations dari na political inclinations nigetha hedi teno maundu ma uteti mare ho thini wa bunge ri akahota kumarora from a very the middle ground joke gwire okoni maundu ma impeachment ri taru ni mbunge wa kuria gwito ndaragwa ri ni ndana njuria kana thie kire signature ni wanyita na hedi ya finance builder njuria kana thie kire signature abunge aya ri agikoni marona president ni uriki maheyaga mawatho ri matigicaguragwo ni president. Why are we spending billions of money guthigithura noine tumanengere wigirireki? We give them the mandate from the ballot ugacoka wathie bunge ugatua we watumirwo kou ni president. Agikorwo ni urenda guthikagiriria president, then you can go in the same parliament or advocate for appointments of members of parliament. But if at all uracagurwo ni wanjiku thiaga nyandaragwo kamoria ni mukwenda saini magakwira asa uracaini ni kira tutire na barabara gwitu na wanyita na ningiria tuona magikandika. Sometimes I think some members of parliament are just carried by the wind. Todo tadu kore gwito nyandarwa mubunge othe wa nyandarwa akirugama next to Ichungwa member for Kikuyu constituency mararugamania na mubunge gwake farafara ciothe ni ciarami gwake kilomita nemwe gutire na rami na murenda ku make declarations ati murenda kunengera Kindiki nigetha murorerwo farafara uyu wetwa Ichungwa arorerwo farafara kuna ni akire ciothe. You understand my point? Koguo abunge ni makwenda meyurie maritumagwo bunge ni mundu kana mari tumagwo bunge ni wanjiku ningeguo uri urageria kuga ni ati abunge aito kana bunge ya bururi ndiri na wiyathi. Yes, ndiri na wiyathi. They are not independent. They are behaving mara behave tandu mokira kiroko makerwo jump makaruga meigone rio maroria atiriri which side how high, you know. And it is very sad tondu ndirakuhenia ni ni nduragwo muno the moment ndiona mo bunge kwa gutire thitima ati ginyo muthi they are part of country part of this country Nyandarwa and Laikipia and other places turastrago na gwakia thitima na mundu ucio ararugama na Ichungwa mundu we arokitagira mbeca iria ciothe enda thiini wa budget iyo makauga atiriri twenda gutongorio ni Kindiki matongorio ni Kindiki mwike atia ni wanyita. Thank you. Mbere ya tuthiite kuhumuka hanini Joseph no twire hihi we nduurona ta mbunge na wiyathi mbunge ya bururi ta wina wiyathi wa gukinyanĩria maundu matiganite na makiria kuma na maundu maria to tukoretwo tukiona ta iyo njeri akihoya na example ya ati hindi ya watho wa kigina mawoni ma andu matioirwo woka ni uhoro uyu mawoni ma andu maroyo after abunge madecidete uria marenda nirona ta abunge ya bururi na wiyathi na ona twakorwo tukiigua mwikari akiuga ati nigukoretwo na mutugo wa abunge kurihwo nyine juge abunge ra twina uthaici uguo matina independence matina na wiyathi wa abunge ni maratongorio ni other factors ingi cienja abunge cigatuma ma make decisions ingi cigakorwo citari njega kana citari favorable kwi muraia wa kawaida muthungu ugire a poor person kana a poor man has no principles. Most adoige mashauri to kuria bunge makoro rege mari na wedi wa guthie gutongana ihenya na makoro matina means cio cia gutongana ihenya riu mathi mona opportunity ya kuheo besha kana kunengerwo besha ciku matongio rimwe magathie kuina to the tune ku dance to the tune yo cio amanengera besha kugu juge gutina independence then wa bungeo na bungeo mwana inchi no ekwenderera kumira na services andu no mekwenderea gukorwo makiega thiini wa matura farafara no cikwenderea gukorwo cithuku handu ha matumire energy no ngai amahete gwika maundu constructive tarute kuria gwitu moro ungirora farafara kuma Naikuru guthie gwitu moro ihurite potholes MP witu no chairman wa finance handu atumire hinyo ucio mwingi ngai amuhete eta chairman wa finance kwira president athondeke amuthebe cia guthondeka farafara ya kuma Naikuru guthie moro aratumira hinyo ucio guthie kwa impeach president nake kira signature yake ndarigo kwanza anarenda ya gwikira signature igiri gukire uru muno no no me ni aragitwarana na kiama giake na riu nguri thi no cio I no gukoro uget trickle down kana no gukoro gitamba kuria matoraini tugakora ati ona OMCA ni ma niguo mahitukie maundu mamwe maratwarana na uria governor arenda ni njuge MCAs makoro metofauti muno na MPs na ni toru dana koro de kajo na dana koro de MCA dida tu KMP no ne juge
MCs makoro memo independent gukira MPs na here an example na mushamani urekieto kuria Murang'a na ugito MCs ingi muno na magituika facilitated few no na matuikite facilitated ni marugamire na musimamo wao ni maugire otia guthi guthoma press statement ya dikiro Nairobi arenda makiuga na mugambo munene muno makiuga ucio urenda tuthome press statement yo niyo keraneria na ithwe atwene kigiki rigathi ehitie kingituma tuthi tuthomere press statement nenete yo yandikitu aya tokoro tugishokereria tuthi na mbere na direct no hindare mwiroreri tukoba kumuka o hanini tu ndugathi haraya turashokereria Skia Niju si Flavor zote tamu tena fruity Are you bored kuna vitu Ka, eni mapenzi tu Kareke kirathi na mbere haha atari ngombe cia kwa irangia hindi ciothe ngikama gici itirahe thayo haya koto we thiri we thiri ne tick dip kuma kenagro suppliers limited ngombe cia kwa stige thumburo negi tondo huthagira tick dip tick dip kuma kenagro suppliers limited Negada mwerari wiyo thiete na bere gutwarana na ithwe na ithwe guku turi o haha nigetha tukoro tukimenyithi maundu uria maikarite amwishimu he muini wetagwo shifter wa Maria ajira ngugaithi ni uraruta wira mwega na ngaithia geni aria tukiri nao studio no ni ajira rucio to niguo maoni maronganio ri ni wega babe utaririe mu Kenya e umwe wao kiria gigakoo gikihanika rucio gukambiriria ha guthiaga atia nigetha tutafanie kura cia maoni ni andu magokira mabangera inie makuwe ifade maikare the handu matarerio kana gugathia atia thank you muno ikuwa juge muthenya wa rucio nire gwakona public participation na juge andu magathie gwitikira kana kuregana na impeachment na he form ira download kuma the parliament website na fomu yu ntukugeria guthie ku download to sabaze kuri members of the public arama kwenda ku participate thini wa public participation na fomu yu nera ina sioria igere wetikire kanorege na ikono wetikira hena reasons ile sio the rega the accusate osietik kogu nwega to ke educate ado itu nigetha matika ithi kwandika maundu mana matakiagireire no uria digeda kuimizani ati utrathi muno ku discuss o maundu tondu kundu kou ni ithe uregane kana witikane na ringi no ukiana reasons no ndirona ta makagia na kanya ga kwari tondu ni join public participation ni gakoro yukitu mitaratara ya public participation thini wa Kenya dia tendagwo muno kuringana na history no ino ni is a public interest I don't know makayumeria na juria duo the a Kenya mathie maregane nayo ni tondu kwa hii dariri tutikeda kutumira energy nyingi kuruta mutongoria munini wa mutongoria ni tondu ruma huduma ingi mebere itu so ngikiuge assembly iguthondeka committee iria iguthie 47 counties kuma bunge ya national assembly ni uria ndingimoria ni ati ni tuonete hau kabere andu aria mara conduct public participation na ni ya bunge maundu maria marehwo ni aikari a Kenya makaga gutuika considered maga consider maundu maria marenda mathi na mbere so tureda kuga metuike independent enough na matigathi kugarura uge wa muinge thini wa public participation nigetha tugithe na justice tureda kuagirire hihi maratathi ma mara download tungirora ne kuga ne marekira kindu gigwitwo age limit to ni taru muciari wakwa no ko ni akaumira guthie gucokia kiuria kiria ndigakorwo ho kumuteithia twina mani tugakorwo twi fair enough kana twina uiganania ati andu othe ni magakorwo magikinyaria maratathi maya na hote guthoma na hote kuandika na mari kiari no wina uigiririki wa kuneyo maratathi maya juge
ne mudu wothe ukinyeti miaka 18 ndu ni wage go prove age ya kuna ID kana passport kana driving license kulingana form da mithoma na mudu ryo heto igiririki wa kwa form isho no abuge tondu nio mara conduct public participation public participation no either in national assembly kogo nio mara thi kwa maoni nigetha mahote guthii ku discuss maoni maya no machenjie decision ciao kana makindire uria mare moe niguo kwagirire na nikiwondire hindi atwari na finance bill riria arehirwo bunge andu ni mari na outcry na andu magitwo nginya town hall makiana magi present different stakeholders na maundu macio ni moirwo na magitwaro bunge na nirio ya withdrawirwo koguo turehoka ona ihinda riri maundu maria a Kenya makuheana ni magutuika considered na motion hiyo tuweke withdrawn fururi urugame tuthi na mbere na maisha na gakiuga ithu turoda kuria public participation kono ihoteke igiragitwarirwo nginya polling station tondu kuo tugithuranagira twathurire deputy president thiini wa polling station no riu ikire thiini wa county 47 uturia mutaratara ukihanite na ndirehoka andu maguthie nigetha makihane mahoni mao ndiriona kiuria kingine ni wakorwo kihutia ore hoka public participation ino egrera toruo polling station mudura hagurwo athuritwo ni andu bururi mugima no twatwara o county imwe hena mudu umurenda kuma ringi ta kuma kuria na kundu gugwitwo ringi Naivasha athie Naikuru hena mudu urenda kuma Karati na ringi athie Nyeri ndari tigiti na arenda ukanathie nyamu ino ni roretwo na njira ya guiganania ati mudu wothe ni akorwa kiheo kanya na hihi matha maria meho ni maiganu maguthomithia muikari uria agakwa gitabania uikia wakura yake rekejuwe yo ni changamoto iho na todo county CEO the 47 nigu koigi conduct public participation na modu age guthi county area mukuhereirie kana hare ha mukuhereirie no jugio girora threshold ya public participation they no akatiba itu dikoragwo ikireirwo muno dikoragwo clearly defined kogwo kiwatho ndungihota kuga ona kungiuka andu eri kana atatu theini wa katiba hiyo ni public participation todo ni announce ro ina public forum gathetine kana maredio ine kana andu makiinformo na kugiuka andu eri kana atatu kana 10 kana magana hiyo ni public participation in the eyes of the law kogwo ria digenda kuria mundu wothe utaretikani na maundu maya etikire muthenya ucio tukauge tutina transport tukigwe tu busy tuthi nigetha tuheane maoni maitu na muno tuonanie ati tutreda abuge aituma discuss motion ya ku impeach deputy president tondu nado no magithie mwa wingi muno nginya ndu cio gikiate ugitwike wa kurema tondu andu no magathie ta gwitu andu majirite ni magathie ni magathie na ni tuthie na ithu tugakorwo kuo nigetha tuge na mugambo umwe ithu tutia tumiria bugecio maka impeach deputy president na nikio jugiria iko kwika undu president na deputy wake mataiguanite ni wega mauna nire njungwa morania niki tuguthiete miaka enwe ngita tu tondu we cannot afford to lose another 3 years they know for rewito it's too much no akoro kiuga wega na how he handu ahuti na nigu cokithutha hanini wauga ta kuria kwanyu ni uyu andu ni makaumira county ya Nyeri ni werari na bunge aria ingi aria marayekirire irore ngwiciri no umwe tu gwitoka gucio tana korwa gikira ground irauga atia reke njuge andu acio the makomithetu ni andu na juge yo tore jugiri horo wa ku impeach deputy president dori na grounds ne maudu personal tero ugithikiria bunge ya Nyeri makiaria marauga ati rigathe wa gacagu ati ni ara marehera andu ati maka maruta 2027 ni wa go and drag uga kuri ground re na andu angi ni marenda itiri ni uri kigiria andu mathima ethaite no maudu macio ni maudu ma rumors magwiciriria na kogu mundu ucio from the word go ni aramenya ati dara impeach mudu ni tondu ni ahititie ara impeach ni odwa personal vendetta na ugu ni guko hana thini wa Nyeri tondu mena grudges na niguo mareka kindu itago nta revenge mareka ni ngeciria no na ometre iru ni andu kuria ground na andu kou ni makamenya rucio ati andu a Nyeri matithiete makauga ati ni maremetwo kurutaira na deputy president na ushino uge wa abuge na tiuge wa andu anyiri joke juge jerini agwetire agweta orwa guthura kidiki
ugithikiriria marauga ati trenda kuigirira kidiki ni tondu nigetha tugie na fara that it itself irakwira system shito ni bad they are rotten to dressiria ni mundu ukanga na fara koguo ri magigwika ni kunyitana marore the challenges that we have ta Kenya niki kiratu mate urauga uyu ni ukurehe fara no ndararehe tati mundu urehaga fara ne furori kogu nigetha mathima address that issue tabuge issue ni shwari jeda ili tureda mathima eke makoro makimenya atiriri ti mundu uratuma niite mu mathira gena fara gena thitima gena health care jega ni tondu ni ndathurandire na ndina right thini wa katiba eyo ni discussion ile abuge itumagi ko mari nayo na ushu ni guo ndure wagi kuma unite not kuma unite kwegutia mundu ati moneta meka ndu afata na koguo ithwe andu a Kenya idwa mathira ithwe tutugite ntureganite nao na nitugagithie twarie rucio na mugambo umwe during public participation toria ego kiria constitution itwe itwathite ana wakoro kiuga ega na watareria ngwihoka nginya we shift wa maria ukuragi uri gugathie na mbere ni wakoro ugitaukirwo aroho no wega ituko tukirwa hihi abuge agikono magacoka kuoya irore ici aria mirongo magana mere ma mirongo kenda no mu marra ko hihi gugaikaratia no mbere daya reke tobe tucoke matura ini tobe tuthinginya kuria kundu gugwitwo moro guku ni county ya Naikuru tucemanie na Joakim na kinigetha twire muikari wa mwena ucio nake araugate Gimono studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa El Bagon goko nigishiwe inebuge kia moro tugithie na mbere na direti tumuthenya wa umuthi igimutaratara wa kuhagura magavana na ndikwenda gutemadha ngwenda kwaraniria na aikari a moro kana agu kuwarufaga nigetha tukorwo tukimenya uge wao na ite gutemadha hihi korwo gikuhiriria ajiana maritwa maku no twire hihi hindiria gavana rahagurwo ni ma MCA account mutaratara uria umuhaguraga ni muona tohuthikaga wega kana hihi no haro mwarwa na gavana akahaguru hamaritwa ni kifewa masharia no ndo ringi enda kuganie hederia gavana rahaguru hamwe ne hakoragwo ringi hatakinyaneire kana thitango iria ringi ararugamirio gakoro itakinyaneire gitumi tondu angi ni makoragwo makigirirwo ni undu wa mundu gukoro ni mwahitania na kuona ndareka uria murenda ningi oho ma gavana bado no makoragwo na mahitia koguo ri ni wega hederia makoro na mahitia mahitia macio makaririo na njirere yagireire na matwarwo kuria senate tugakoro tukio na andu magika haki tondu wageni makoo ne mamena mahitia no makaga kuhagurwo na wageni makoo matae na mahitia magakoro magiteterwo ni undu wa mundu kiria arutite kana kiria heyanite thini wa senate thank you muno na hingenda kwaria na muikari unge o wa moro kuhiriria thutha wa magavana kuhagurwo matwaragwo bungeini ya senate mahagurwo ni ma MCA account senate ni wona kana ma senator ta mahuthagira mutaratara mwega ni mayukagia mahitia maria gavana acukeirwo na mone ma MCA mbere ya mamuhagurite na hihi ni makoo magitindikiririo ni gioko kingi kana ma MCA makoro makihagura governor okay kwa mali twajeta wa murife wa muigai na kulingana na ole tuonaga ma governor matwaro kuria senate ni tuonaga ta he guoko fulani gukoragwo kwi handu kwihithite tondu ungirora rimwe tariri ya governor oyo wana haha kirisho arahagaruriro ni turonie ta hatarari na wigiririki muno tondu ungirora muno ni ta he guoko kwi handu gukoragwo kwihithite tondu ma MCA mari ona riria riu magitaririo tuonaga tari gutaririo mataragirio uria mekumuhagura kogo tutiona ata hena kihoto kikoro ki hatiko hana hena kihoto yakorwa ati mundu cio ni seneti ni thia hare gakorwa ati ina wigiririki thengi muno na ngiaria na mukori unge hindi ria kwina haro cia county ni muonaga maendereo kuhiriria tu hindi ria kwina haro county ni ciegi ma governor na ma MCA ni muonaga hihi ta maendereo makoragwo makirehwo kana hindi ria mararwa kuria county maendereo makoragwo magicoka thutha Okay, kwa mali tuwa jita kwa revi idongo mavuno, kumaitura lele ya El Bagon. Higwera bara isi ishirazi na breze ini wa county, siya governor na MCA, kutiri maendele yotu kura kwa Tokyo, na todo makora kwa oze mere keile kulia, kuhagura ma governor. Na uzi yotigua wilole idwe tuwa tomiri ya do magato rutire, idwe tuwa tomiri ya do, marehe resources de ini wa matura tama ya ma El Bagon. Kwa uwe izuwe mahida, maria muna azi kuhagura ado, kutiri maendele yotu rona na oku hinyirika, tura hinyirika. Tuweza kumu anj, idwe tuwa tomiri mudo bugia kahagure mudo. Reke mudo alikie miaka yake 5 tukashagura na ligi
Thengio muno ucio ni uge wa aikari a Elbagon guku ni gicigo bunge kia moro ndirio ndungi ngwenda guongerera gucokia mwaro kuri nyu studio thiina mbere na tafarira ya uge waku kuma guku Elbagon Moro County ni ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Joel ni gutuhe uge wa aikari ya kuu Molo na tondu guku ni tukiri na MCA wa kuu Molo na gukorwo agitwira hihi uhoro ucio aikari ya kuu gwake magikorwo makiuga kana ni ma aingi ao tugakorwo tukiigua makiuga ati o matiri na wigiririki wa mbunge ya Senate uhoro wigie uhagurani na makiria guka ni uhagurani wa magavana tondu o tukiaragia ciigie kuhagurwo kwa munini wa president oho ni turonire governor wa Kuria Kericho Eric Mutai akihagurwo muthenya wa ira na guo direct yoru egukorwo githie bunge ni ya Senate ni bunge ya Senate ni rena wigiririki guoka ni mihango yako ya ino ya uhagurani na makiria kuona ati sireine wa governor wa Kuria Meru Kawira Mwangaza neto ndirigo tirigiteaniria mutaratara ucio ikiuga ati he maundu matakinyanirio mutaratara ini ucio ni rena wigiririki ucio okay ni juge nyabe jokiria ndo moroga ndo ndona nimeyumiretie kwa wingi muno na ndona me na we anesi ya maudu mara marekeka thini wa national government nejuge senate senators ira machaguragu tio the makoro me na uigirereki no ne gukona gicunje kiare makoro me na uigirereki otogu ando cio moro mauga nikuroneka ni gukora kwina guko kwihithite na guko kwihithite no ukoro kw inform of the interest senators issue me nayo magikombe na interest maheto kana makero magakoro guko kwa mera interest ni weno tore ndago save governor oyo kana tore ndako ni na governor oyo kaingi ni tuonete guthiaga no ria guko kwihithite gutanyite okoro matanyite governor ucio eherio ugakora fio no nginya ni guthie okoro ni kwiritwo mo save ugakora governor ucio de guthie kuguo ni guga kuri na mena wigirereki na ni kuri ari ange matare na wigirereki na uhoro wa uhoro wa deputy president hane otukumenya fiu kana senate ni corona wigereki kana de corona wigereki tondu warora maundu macio mothe accusations cio cio the committee cia dikiro deputy president ti accusation si prove to nema ate mundu ne yete mundu ne akite ate maundu macio mothe mati prove to no kwandiko tu mandiketo kuga gikona magathi mamuhagure ni tondu maundu macio mandiketo matana wigereki ni tukauga fiu senate de na wigereki na to advise na deputy president ndu age kinyikinya rure ngire guthi kuruta igotini ni turonire governor wa Kuria Kericho ni aratu kire impeached tutie kuiganania maundu ma deputy president no horo wa mundu ta governor tondu maundu mana maratu mire governor ucio wa Kericho atuike impeached mamwe ni very personal na mamwe ni very weighty kuringana uria marakieragwo na ni ekuheo kanya ni akuheo platform ya kuyaririria kana kuiturura kuga ni maundu macio ringi ndekite na omwe no uri ungi ni mekuheo kanyaga kuga mundu ni ekite ni ekite ni ekite ni ekite kaingi muno riria bunge kurarwo otogwa ndu acio moro mauga gutikorwo na maenderio makorwo magikika na nikyo tukorwo tuki advocate andu maiguithanie gukorwo gutari na mbara na nikyo na turahoya president witu na deputy president otogwa kanitha ria iramehoya andu eri ni maikaranie ni maranirie marikie kwaraniria maiguithanirie ni hahathire uru ma correct hare hathiete uru tuthondeke bururi tondu tugu mweci mwauga tutingitikira gutemia kengita tu hatari na maendeleo mekuma kwa national government thank you muno ejeri we ni urona tabu gate ya senate iri na wigiririki woka ni maundu matiganite na makiria mihango ino ya uhaguranire koretwe githi ntondire kawira mwangaza ni turona ru governor Kuria Kericho aroretio kuna ona munini wa president akuri ikiriria hau ni kwina bunge ya senate ina wigiririki wa ukinyaniria mihango ino Nyabe juke otorea parliament hana the senate na parliament tie no tiganu todo all the ni matuire matumiro ko ni president na mena guya mwingi muno na ni tondu ni nakionire mierita ereria mithiru ginya aria mari mwena wa ODM ni marathire mwena wa thirikari koguo ni njoyona maundu maria marathina mbere bunge twakinya senate
agikona uko na na change maybe very minimum tamasani tamaria matareda uria ahaguruo toria wito wanya darwa na uyungi wake abu na acio angi there might be some few sober people in senate no or now otogura igwa makiuga mena guya wa kiama mena guya wa president na jire abugea na aria ithu tumashaguraga ati lirio kuona president munini wake aratwaro motion ya impeachment abuge magato adikira Facebook mabiria gotwira wiki ni mbili wakinya wiki magato ira wiki ni moja ni kesho na president gutiro dwara uga na ni moyo wega fio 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 okoro he mundu utarekaga kindu gira trend kimwetuke ni president ondoni ya Gen Z maruruga ni teginya ni okire haria space ni ya Twitter he did nothing about it kwa uo mundu uyu ri thini wa ngoro yake ni ngiuri utajeri wakaiga ona akenyereda impeachment yo ehetuke ni marenda ku weekend democracy tondu the moment wagura Raila na andu ake moka mwena waku na wa mahithia mawira you are weakening the democracy of the people urenda gutiga corona a strong opposition na nikio ithwe ta kiama kia PNU tratigiro mwena wa opposition na ithwe turaugire tugukoro tugicall out this regime ginya hali ya mwisho na ngikoro impeachment ya ya deputy president ne guthie through the next impeachment yage no kurere ya president ciuma ne thutha makire kio guo tukoro tuthondekeirwo IBC ona ithwe waji kuno turogote signature uwo maragotire cia 291 ri kuria gwito ndaragwa tutingire mwagukira tuwe matathi tusaini nigetha ona ithwe tuikie jamuda turaigwa ndarai kuria turamucagurire eke. Then again when it comes to maudumaya marathi na mbere ati of course when we look at history utire kwagia na impeachment motion ya deputy president so furori adu akirima ni no dimorie just one thing koro ndoyo koro munini wa president ni mujaruo kana mukarijinire urenda kunjira atongoria onio mangikia mahiga maria mbere ni tuonire nginya riria mundu ta Matiang'i auma wathanine wathani wa uhuru wathirari riria Matiang'i aha hithagio ni thigari atongoria cio mathire mageka press othe aria UDA na matari ya UDA makiuga mwanake wito ndagekwatia ndakahutio kuria kungituonaga mukabirungi angihutio mutongoria wao magomanaga ni tuonire nginya mulembe andu akuria western magiuka hamwe maka host kiriribi kiao makauga maundu maria o tamweno cio wa western marenda niki gigutuma kirima andu anyiri mubunge wa mathira niyo maraikia mahiga maria andu abere andu akirima ni ithu turakorwo twi forefront ni ithu turenda mundu yainuke ninge impeachment ya deputy president niki gigutuma irare hirwo ni mubunge uri okoragwa ri member wa maendeleo chap chap iri atuwi munene wa kiama keu arare CS arare CS he was the former he's the current CS mudu ucio ri ni kunania it is coming straight from the president's desk. Thank you muno Jerry sio ni uge wa Jerry no bere atu humukite o hanini tunidreda mutongoria Joseph agikorwa gitutaririe hihi kuria we umite guoka ni mihangwe no ya ungania wa moni wa mamuingi mubunge wakwa nyu ni okite kugutaririe andu uhoro wa ma uganio wa mawoni tondu nturonire makirugamia cikaro cia muthenya wa ira na umuthi niguo magicoke maturaini makoro makihariria mihangu eno andu agwaku ni matarilio niki magirio gwikana ni maiganire na ati ni sheshe ni imwe tu counting ima ishaguritwa andu guthie kuheana mawoni ni juge mubunge witu wa moro ni urire ground kuma riria atongoririe mubango ucio wa finance bill ndakoretwa akioneka ground na ona okwo ni akoretwa akioneka ground oka ehithite kana agoka kuria afangite no ndangihota guka kuria atafangite juge maundu macio mothe mafangitwo ma rucio ndabangite gutirio ndubangitwo kuria gwitu moro undu fomo na turia tukwiritwo mwena uri ungi process ino guo ni process itari itabangikite wega tondu ndungikorwo ati we ni uroya maoni na already we ni onanitie musimamo waku ni uriku kugu maoni maria tugukunengera matingikinya na njira iria andu acio mekira maoni macio mabatie gwika ati kugu tuge custodian waku ya maratathi maya ugu kana utongoria process ina public participation mubunge tarucio wa gwitu dana jurisdiction ona ndigwiciria thaini wa katiba ino twino ya Kenya ndigwiciria mubunge ni aheto jurisdiction ya utongoria horo wa public participation ya maudu already we atikite sides we already ne create signature yake na andu amoro marauga matire mwana ucio we ari we raheanire musimamo kana ra create signature kwa niaba yake no ti kwa niaba ya andu amoro
joke turu munagere maoni macio atware Nairobi ndiru kuna maoni macio mati gukinya no ni turake kuga oguo turauga kuria gwito moro ado ni mareganite no horo cio wa impeachment ado maroria thirikari ino maroria president maiguthanirie na deputy president wake wiro thie na mbere miaketa tundikure thank you jeri najara go tutariri ehi we kwanyu mobuge wa kwanyu ni okite kumutariria cigie mutaratara na ado ehi ni maiganire na ukoro ati mawoni mao makoyo tu omuthenya wa rucio na ni sheshe ni mwetu igathiketwo Nyabe juge of course ni try go ahead na limitation tondo kwa kwalia makuruta mundu karamton ndarago athi karauri ni akorwa kihuthira makiria no athire kana kindu na ngiri imwe nigetha umire no mya gwito gutire fara riu ona kumira karamton akinya mairo inya ni abe mere mwathani gutika uri omuthi tondo kwaura gutire mundu gathi participation kuma ndarago rucio karau tondo matingihota ginya gukinya haria all karawiri ninge makinya nyahururu ninge no besa inge marahuthira na of course the government does not reimburse them but it is a civic duty every citizen should do no ninge ni gwenda kuria tiriri agikorwo kwaria ma ballot boxes cio the nikinyaga o wodire kuragire public participation equo uria ithrua no ciikagwo no marehe the question of the budget allocation no no demoria tiriri agikoro mathie ni mobukaga makobuka first class business class maga ukoro magitenga besa nyingi cia public participation niki joke ngwire ithwe mubunge witu wa ndaragwa ri mawoni make hindi ciothe makoragwo uria andu athe marauga wira wake ni munene araugire na utoguo munene arakiugire ni marakiugirwo masaini koguo ni turamenya ndagukoro ake initiate andu ake maumire madima ke public participation ona kone arorio ri we angirorio rucio bunge imuri yes kana no auge munene araugire juge yes tondo ni matuire bunge mariugaga uria munene araugire no mwaka wa 2027 nao moka ri na ithwe tugakimero uri ithwe anene turakiugire ni magatukora Thank you, Muno. Mwira riyashone uge wa ajeli. Na ihide inere etoko wabako umuka oha nini tu duga adiharaya. Niturashio kereria ihide ine detarekuraya. Ne mugunda okire kugura haha kana ni gutet babe horera bairo cio kanoke muciure ngwaka haha we nduri wabona no mya no endete kuni ngaitheru muno kwi maundu mari ingi magikuri ngaitheru not my todo smart capital matu ogwakira magwakagira kwanjia muthingi ginya nyumba ikarika iguru utakurutona ndururu aure au ni wao haha ni kuona smart pick capital limited ni kampuni ihotorete gukinyaniria kiroto gia kugia kugia na nyumba cia gukomborithia turagwakira hatari deposit na ithwe tukoya 70% ya rent na wetoka kuriha 30% kwa ihinda rya miaka 15 aranelia na idwe kuhitokira 0705188288 tukoragwa Muthaiga Square second floor room 13 Smart Pick Capital Limited alero ukira kwehoka kirekaniro kugo nikyo andu acio kigo kya ngai kiroiga ati ni nikura morite kana nikura marora no kurwo ngai andomira ni tondu waku we uhetukira maundu marito nikubatira laga ringi ngai atumane akirutaga wira thutha wa mundu uri atumite guoko kwa ngai kwe hamwe nawe guoko kwa ngai gwe thutha waku kiumia giki tariki ithathatu wa ikumi mwaka uyu niturumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambiriria thinasara nginya thaa imwe Naguo kwambiriria thaa imwe nginyagia thaa igiri nyitanira na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiabu Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV Nĩ ngatho mwĩroreri ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria ikereka rĩa mũthia getha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya mothe hihi tũrĩrĩkĩrĩria ha mũcimu he ũndũ njeria kwarĩti mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ũhoro wa mbunge ya aitũ na noyo twahutio na ithuĩ tũkiuma angĩkorwo nĩo makaongania nĩo makarora maoni maya nĩo makanengerwo ĩ mangĩkorwo ũguo 291 marekire tũkiuma hau Mukenya ena wĩhokeku na mũbunge ũrĩa twĩnake gwakinya ni final decision. Nĩ tũrehoka mbunge ya Senate. Thank you muno. Wambere njuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndarĩrio nĩ andũ a kũrĩa Nyeri maranjĩra. Already ambunge nĩ mahetwo fomu ici. Na nĩ marorũria makĩheaga wananchi maihũrie na makamarĩha mbeca. Koguo tutingĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki na tutingĩtĩkia mbunge atĩ maoni marĩa magũtwara kũrĩa assembly
ni maoni ma mwananchi. Kogwo nitrehoka uduyu nitamufage na nitamuliku. Tudurewa ituika mudu niyo kanabesa. Akinegira mudu asaine na akimutigira kidu wadhina formu isi yori. Ndaka kiwane public participation ni yekiru. So, ule tuwe daku gani ati abuge metikire kurora reasons ili ya rigathi wagashagua ala akishuzo. Mone itrahold grounds na metikire kurora interest ya furori not interest ya mwudu kiube. Magigetu ikana mawe the public participation na magikon the process. Tagu umare ya kakwea na formu. Motion yewe the call ya assembly next week. Uke debate wo na makivote. Na maki vote speaker nake wa National Assembly ni yao kiadikila speaker wa kule ya Senate. Na ke speaker wa Senate ni yao kiana committee. Ili yagweka inquiries na yadudhulie na yarehe report thini wa Senate. Na yawa debate wa ya hetuka rigathi Deputy President ya getuike impeach. That is the process. Na tuka kiuga iwe tutie na ima na abuge. Nituruona tama agikirio muhuko na riu idhwe na ukiuga people's power tugethi twalie na tukihoke ni ma uika ule kwagirire tugakishoka tukauga public participation muthenya wa rucio metikire maheane security not goka disrupt members of the public maguka kuheana maoni mao tondure mu ndrona thigari igitumika ku intimidate members of the public. Ile mudu wareda kuga uwani wake, thigari igoka ika disrupt, udoshu katuika wagudhuka. Uwadu mareko ma exercise their civil rights, their civic duty, na nigeza tukithie na abere maudu makrimega. Yes. Leona madha maito nime kuthina marathira. Kiugogi ya kukia muisho kuli muirole liuri, ratu irole la, na aduwa kuwa kuhuli ya kiri mukoyo, kiugogi ya kukiri ya uo kimatigira. Thank you mwona ikuwa juge ni gado na ni kweda usho kiri ya doi kiri mkoyo gado ni doa kuhe kanya di matugate kwe hidari ya kere mwakoyo wa 2022-27 na notu wa kirora maudu maho horo wa mae horo wa dhitima horo wa fara fara na maudu mane magitufagite notu uithi inabere na kumatuarira magena uigiririki na thaisi kaunti itinabesha todu wabuge ya tuwa alirelie kwa hidari ili kuina formula ita kwa the county revenue allocation irathi nabere abuge ito hadu maconcentrate nao nigeza tuone basis unishia tuika released to the counties nigeza tuote ku activate development share more na insi o mara concentrate ono horo wa impeachment. Juge gerike juge ni gweda kuhoya president wito na nitumuwe dete na nitumuwa thikire one niwega odoyu agihota within his powers otuike waguthi na mbere tondu ndurate ithia bururi na ngikorwo deputy president kwimahitia ekite jokere matangiaririo ndiwe ciria no mage guikarathi na maiguone ni undu wa interest ya andu aitu a Kenya tondu ngimathikiririe kundu kuguo othe twaririria marauga matire na fata no horo wa impeachment process na ngikorwo he mundu ikita mahitia let the rule of law takes place joke jorie the judiciary ito they got to compromise autoritarian on assembly to a compromise net you know siro ugetwika ni ugukinya kuria judiciary mwihoko witu rete judiciary itu ne kuri mini independent autori ekoretwo miaka yothe nigetha tugina bururi ukurugama beyond our time and generation gatha cia mwanya muheshimiwa ugwitana ugetikira gukanto ugwita ringi nigetha tukorwo tukirora gutungatira muingi na maundu maikarite ati akuri county ini hena mundu retwa kamande haha hakimani ya jira ngugaithia na ni uraruta wira mwega ndona nake coach Brian arajira ngaithia muheshimiwa ngware Simon the star ngaithia muheshimiwa ngware murenera turutira wira mwega kuria moro ndumiriri ici na ingi nyingi no tuguthi na mbere na gucirora indi ndagikeno jitikiria nyambe jokie mwaro mwana uri ungi wakiti nigetha nake akorwo akirikiriria. Thank you, mwono ikuwa. Nagwa mwono yoto korotu kia jiri haa haa jiri. Madha wa ito nigodhira maradhira. Tuhe uge wakua mwisho. Thank you, mwono. Najuge ni thank you, mwono na inoone utu itaga na mukahebe ujithikanya kakuga maoni wao. Gere kerelia ni gweda kulia mudu oothe wikaraga kulia gwitu resha ufondo. Kulia gwitu kereita daragua na hadu oothe kirima kiaruma. Na hadu oothe mukenyo oothe wigu aludhio minu gwitu aruma. Rusio damu dhaitha umirai.
muthi mukoro mukiuga mutikwenda impeachment motion ino todoru mariki uhoro wa impeachment kindu kiria ningi magutulehera ni kuga tuongerere presidential term limit kana tuongerere limit miakeria abuge magututungatira wakere ni ngwenda kuria a Kenya angikorwo maoni manyu hindi ya finance bill matiekireirwo hindi no ya impeachment matigwikirirwo ndamuthaitha 2027 wakinya oguo abugia ya maretekira gwathwo ni president na ciama ciao mukareka kure we mwe ya president ikamaigana okogokaga polling station akivutagira mubunge ri ni sawa no inywe ta Kenya ndamuthaitha na andu akirima na andu anyandara na andu andaragwa mubunge ucio wanyu taramuthikiriria come 2027 ugathie na marakara macio ma finance bill marakara macio ma impeachment okone yako impeachment magacagwa ukamatwara hari ithanduko ini nigetha ringi ringi abunge mangigacagurwo makamenyaga maheirwo mandate ni wanjiku ti munene wa bururi kana ni kiama kiao the first mandate ni kuma hari we wanjiku na kura yaku niyo ina hinya ngirekereria jere abunge ari othe macaguritwo ni twamuthaitha inywe mura intimidetwo murugame na woni wanyu time will vindicate you people come 2027 aria matana vote aria matana vote against the deputy president to amutha either mukamaroa na ithoria tondarocio ni maria derio guya ni manatumirwo thigari ni makwambia guthuthurio na 2027 ya Kenya a Kenya ni damutha either na andu akirima mugacagura mubunge ungiruga mana kuga yes ndukarore mundu na besa tondu besa icio marogo ta thaici hindi ya impeachment hindi ya finance bill na riria maundu maria mangi makoragwo magithi na mbere bunge Moisho ne kuria yuthi 2027 roga maite ishi tondo koro kwina yuthi mathomete na yuthi so bathini wa bunge tutigire na maundu maya thank you muno mwerareri ucio ni Jerry Kahigana ni national youth leader kana mutongoria wa andu ethi kuria kiamaini gia PNU no hindi inderedera turikiriria haha na MCA wa kuria Molo niwe Joseph Guya kahindaga kuguo nyambe jokeria andu amoro ngatho nyingi muno ni kuhe kanyaga kuma represent na joke ojoe kanyaga kuguo juge bururi wifata gukira maundu maria mangi me mothe na kiria gifata thini wa bururi ni thayo wa bururi jorie president witu tumuhete gitio muno president washagurire tumwendete muno mena deputy president maikare the marerie maundu ma mara koroma gituma makakuiguithania maige bururi mbere na marike kuiga bururi mbere bururi itu ni uguthie na mbere maundu ma mothe mehere tuike uhoro wa maendeleo na njoe kanyaga koguo njuge Kenyans tuhoere bururi u witu tuhoere president tuhoere deputy president nigetha maute kuiguithania na nigetha macoke riu kosi ya gurutira mwingi wa Kenya wiroria mabangite hindi ya macaguragwo nore na uge wa andu akuria gwaku molo no ndimere ningenete muno na ndimere nikurathie wega ndimere nitukite maundu maingi muno ungithi hari molo states niturekira rehabilitation turaina project inene muno kuria kuma mwena wa moto guthie mutirithia ya gwikira uhoro wa mai mukinya ini turamekirire mai ungithi turaria ria tayari project ino turamekirire solar na ndithai ni turadistribute mai ugethie mwena wa gifunja kwina thibitari nene muno irakwa hu uguo na umeone wi farafara ine thibitari nene irakwo thibitari ya Moro District Hospital ni kuri kirari kiri gwakwo nituge in 2 years thirikari ya county ne rutite wira maundu mangi no makoro tutire very perfect no uhoro wa murutire wa wira wira ni urutikite muno mashinani thegi tajira na njira tunguhe ku kwanyu ni muhutetio ni thina wa gucerithirio gwakigira ni thirikari nene Okay thirikari ya county tututuruta wira wa kuheana contract governor here modu contract ucio karuta wira ageterera kurihwo rino twagere ngigukoro tutirahutio ni uhoro ucio muno tondu ithin contractor ba kuheo wira aheo wira ageterera besha ari kia kuruta wira ucio kugu no tukoro tutihutetio muno aya thank you muno mwiroreri ucio ni Joseph Gware ni MCA wa Korea Molo na oho niwe munini wa speaker Korea Naikuru na mwiroreri hau ni tukoro tukinini ratafara ito muthenya wa umuthi to ucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na oho inyu mwetikira gukorwo mugitwe uge waku na o wakana ni tukwira we kwanza ku makaunti ni wetikira utuhe uge waku wigi maundu matiganite maria turaririria megie ndereti ngurani iria tuhutagia ciigie makaunti ngakwendithiria miaraho miega ni jitokit muthoni
negado kit mudoni na tangu kiti ya kwa kiyuga ugewa kuwa kinyagira kumu muda nywa juu matatu kinyawa gatano da idano kinyada mugo aja na rushio nigo toa ikro tu kira maudu maige makige maini na ugania wa kuraishi kana hihi ugania wa maoni makige maini na kuhagura deputy president na tangu dina brevo kurumira na ukumenyidia magi maige woku kwa sesheni ya Inooro TV rituari ya kuwa neikuwa abo shito kutike mokoi ni mega magi tonga wawa boy.